Good, no wega nĩ twacoka tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno rũcinĩ ya watho na ũtongoria. Studio twĩna wakiri Kĩnyanjui Theuri na wa kuma Kinangop, Nyandarua County, kũrĩa hatirĩ wĩra ũngĩ ũrutagwo tiga kũrĩma. Ona ta gũkũ Karaugu kũgĩthurano ngathĩti ĩrauga no kũrĩma andũ marĩmaga, na mũno githĩ ti ũhoro wa nĩkĩ mũrĩmaga mũno by the way? Maũndũ kadhaa. Andũ nĩ marĩ ng'ombe, ũguo nĩ twendagia iria. Na ngwĩciria Nyandarua is among the biggest producers a iria bũrũri-inĩ. Tũngĩrora makaunti macio. Nĩ tũrĩ waru. Tũhandaga waru wĩtagwo cangi. Onakorwo thaa ici kwĩna new variety twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhanda. Ĩrĩa ĩraciara maita mana. Mbei nĩ njega maita matatũ mana. Waru kamwe tũheaga 8 billion per year. Koguo tũngĩhota kũhũra maita mana na ĩno rĩ twĩna 30 billion. Tondũ twenda mbeca icoke mĩhuko-inĩ ya andũ. Nĩ tũrĩ cabbages. Nĩ tũrĩ kwĩ mbembe. Tũhandaga mbembe na njĩra o njega. Kũrĩ minji. No mbembe itiĩkaga wega. Kũmwe na kũmwe. Nĩnjũkaga ngakora tũhomu. Gwĩ kũndũ itarĩ njega ta South Kinangop ti njega. North Kinangop ti njũru mũno. Wathi kũndũ ta Gĩthioro ward. Na kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtagwo Turasha, Rĩthĩcua. Kũu nĩ kũrĩ black cotton soil. Mbembe nĩ njega. Kũu mbembe nĩ njega. Ũgũthiĩ kuga atĩ ona minji nĩ mũrĩmaga. Rĩu ngũria wakiri. Na karati iria nyingĩ ciumaga na kũu. Gĩtoero. Andũ ti ahũtu. Andũ a Nyandarua tiga rĩu mbura ĩrathiĩ ĩkahana ta ĩrakĩra hanini rĩ. Mbura ĩngiura kawaida rĩ. Majority of the people tũthiaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mũhuko wĩ kĩndũ. Mũhuko nĩguo ũrabatara ũrorwo. Tondũ ũguo ndauga nĩ tũrabatara tũkorwo na akorwo nĩ ta waru mbegũ tũhũthĩre mbegũ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩka. Nĩguo. Tondũ kĩndũ ta ũti nĩ kĩhandagwo mũno kũndũ kũmwe. Tũhandagwo ngano. Koguo mbeca nĩguo ciũke mĩhuko-inĩ ya andũ rĩ, no kũrabatara tũkorwo na value addition neke tuge. Tondũ akorwo waru iratũhe bilioni 8 rĩ. Akorwo he ũndũ waru ici ingĩhota gũcenjio kaũndũ. Ĩkorwo tarĩ clips kana kĩndũ ta kĩu. Small value addition onakorwo nĩ cottage industries iria cia kawaida. Kaũndũ kau no kahote gũcenjia tondũ niĩ ndĩrenda ndaumagara ndathiĩ Kĩnja kũrĩa twĩna mũrata wakwa wĩtagwo Mũthoni wa ngũkũ. Gũkorwo atĩ nĩ niĩ ndĩragũrĩrwo gacai. Nĩ ndĩragũrĩrwo gacoro mĩkawa-inĩ kũu. Ngina kũrĩa kwa V. Kana kũrĩa Karaũ na kũrĩa kũngĩ. Gũkorwo atĩ nginya makara. Gwĩ kũndũ kũnyitanĩte na thubu kĩo gĩtagwo makara na kũrĩa Gĩtuamba. Tũngĩka value addition at small level. Na tũngĩkorwo twĩna coolers ohoro na ithuĩ twahota kũrogota iria. Tondũ kĩrĩa tũrenda rĩ. Nĩ atĩ kĩndũ gĩkiuma gwitũ Karaũ rĩ. Kĩrauma na mbei ya igũrũ. Kĩrauma kĩ very basic. Gĩgatiga mbeca nyingĩ kũu. Gatiga akorwo kiuma gĩtige ciringi 10 rĩ gatiga 20. Nĩguo mũndũ ũcio ũrarĩ na 2,000 mweri rĩ akorwo na 4,000. Nĩguo. Rĩu rĩ twĩ thirikari ya gatatũ kuma twagĩa devolution. Devolution yokire ya mbere nĩ 2013 nginya 2017. 2017 2022 2027. Maũndũ mau magĩte gwĩkwo nĩ kĩhiũ gĩciria. Mĩaka rĩu tũrorete next year tũgĩthurana nĩ mĩaka 15. Nyambe njuge ũndũ wa mbere nĩ atĩ county governments nĩ njega mũno. Niĩ ndingĩenda county governments cieherio. Iteithĩtie na hanene mũno. Ũngĩririkana thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya mũndũ ta Moi ĩyo ĩtagwo central government, itanoka national government. Mbeca ciaumaga the center. Na mbeca ingĩ gakinya kũrĩa Karaũ rĩ. Nĩ rũgano. Nĩguo ona kabara kanini gakwo rĩ kana ona tũtũ twa Maramu na kĩrĩa kĩngĩ rĩ. Harĩ na ũgwati mũnene mũno. Na no ngwĩre na ndiretigĩra kuga ũũ. Ũngĩthiĩ kaunti nyingĩ nĩ ũkuona kaũndũ gacenjetie nĩ ũndũ wa devolution. Taũni nyingĩ headquarters nĩ ciakũrire piũ, cianenehire. Karaũ ĩrĩ o bado to Nyandarua still mbeca iria iheagwo maybe ti nyingĩ na thĩna mũno wa gwitũ Nyandarua nĩ atĩ nginya mbeca cia kũrogota rĩ. Tũtirogotaga nyingĩ. Tondũ tũtirĩ na mataũni na kĩ. Rĩu Nyahururu yarĩ itũ. Ĩgĩthiĩ. Na Nyahururu tokorwo no ĩtũhe half. He mũndũ wanjĩraga atĩ Nyandarua mbia nyingĩ ona ĩrogotaga thibitarĩ.
andå marwara niguo the biggest source itu ya revenue ri nä thibitarä nä thibitarä niguo ĩbuatwo nĩ magoti ma licenses na maũndũ ta macio mangĩ koguo tũrĩ o thutha kiasi tondũ ũgĩthiĩ tu simple counties ta Nyĩrĩ kana Mũrang'a nĩ ũkuona kana Naikuru for example Naikuru ona Naivasha rĩ Naivasha igoti rĩrĩa ĩrogatagĩra Naikuru rĩ no ĩkorwo ĩkĩrĩte Nyandarũa ng'ima tondũ gwitũ taũni iria nene tuge nĩ Mairũ 4 Karaũ na Engineer but they are very still small towns no gũkũra no kwĩrĩra cirere kaingĩ rĩu ona thĩna andũ matiendaga kũ-invest kũu tondũ mũndũ ena ciringi yake toko akwenda kũmĩroria Naivasha kana Naikuru akorwo nĩ rent ũrenda akorwo nĩ marĩhi ma nyũmba ũkuona kũrĩa tarĩ guo kũheo mbeca nyingĩ mathĩna ma Nyandarũa marĩ o kuo no ndikiuga devolution ndĩcenjetie niĩ ngĩũrio tokorwo maũndũ no mekĩke na njĩra tofauti for example gĩtuĩka gavana Kamau nĩ ngwĩraga nĩ hoya gĩtĩ kĩa gavana wa Nyandarũa he maũndũ ingĩenda gwĩka tofauti no ũndũ ũrĩa mũnene biũ na ũkĩrĩte maũndũ mothe nĩ ũhoro wa kũhinga mĩberethi ya ũici tondũ gũthiĩ kĩndũ kĩũru ta ũthondeke itangi ũcoke ũtũre marima na rũciũ weterere gũkorwo kwĩna maĩ ũkora kuota ya maĩ kana nuthu ya maĩ no mĩberethi ĩyo ĩngĩhingwo ũndũ wa mbere nĩ atĩ meciria maya mangĩ ma kũrĩa mbeca igũthiĩ nĩ ũhũthũ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ kĩndũ gĩtagwo wastage gũitanga mbeca ta rĩu ona bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ gathĩna kau president oka augaga ta rĩu Uhuru nĩ augĩte tutikwenda ngari nene tukwenda maprado kĩrehe Passat ngari nini president ũrĩa wĩho Ruto nake oka nĩ augire atĩ tutikwenda matigathiaga macemina matigekage atĩ no mũndũ ũgwa ũguo wiki igĩrĩ tũgacoka harĩa ma conference bũrũri ndũngĩkora kaunti citingĩkora ta rĩu ũmũthĩ ngathĩti-inĩ ndiogaga nĩ mwaririe ũhoro ũcio nĩ kũgwetetwo ũhoro wa mbeca iria cia Kenya irarĩha mĩcara na tondũ tũu tũngĩ rĩtagwo recurrent expenditure atĩ thaa ici tũrarĩha 1.05 trillion mĩcara na hĩndĩ ĩyo gĩtwarĩhĩte 600 hĩndĩ ya mwaka ũcio ũrahĩtũkire 600 billion koguo twathiĩ igũrũ na 40% mbeca itarathiĩ gũteithia ũkũria wa bũrũri haya good by the ngũri wa Kiri Kĩnyanjui Theuri we wĩikaraga Nyandarũa tondũ njiguaga andũ aingĩ anene matikaraga kũu njikara Nyandarũa no nĩ ngĩrutaga wĩra Nairobi nĩ ndĩ kanyũmba Nairobi tondũ wĩra wakwa wa wakiri rĩ rĩrĩa ndanjirie ona gũtiarĩ igothi ona rĩmwe Nyandarũa ningĩ no twendaga andũ maumagare tondũ Nairobi ti ya mũndũ Mombasa ti ya mũndũ Mũrĩmo ti kwa mũndũ twendaga ciana citũ ciathoma rĩ maumagare ndori ũguo tondũ rĩrĩ njiguaga atĩ andũ anene rĩ aingĩ matikaraga Nyandarũa koguo matimenyaga mathĩna marĩa marahutia nĩ kũrĩ andũ mataikaraga kũu kana kũrĩ andũ matakũrĩire kũu kana matoĩ mathĩna ma kũu nĩ mathĩna ma Kiambu na mathĩna ma Mũrang'a timo mathĩna ma Nyandarũa koguo ũngĩkorwo tũraikarania na andũ ndũngĩmenya mathĩna mao good thank you na ndegwa ũkiuga nĩ ũretha gĩtĩ mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ndĩgwĩta tũcire ciaku ũgetha gĩtĩ kĩa gavana wa kaunti ya Nyandarũa tareke tũthiĩ Karaũ tondũ Karaũ kwĩna gĩthurano gĩgũka na Karaũ nĩ kwanyu wakiri nĩ Nyandarũa na Karaũ kwĩna aikia a kura 72,000 Karaũ nĩyo ya kerĩ harĩ andũ aingĩ a gũikia kura thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarũa na ĩmwe nĩ kwa wakiri Theuri gũgwĩtwo Kinangobu ũraigua atĩa nĩ ciaca ĩrĩkũ ĩrathakwo Karaũ andũ marauga marenda atĩa ndikona ũkĩra ũrĩa tona ngathĩti-inĩ no rĩngĩ no nginya nĩ waigua ngathĩti kũrerwo atĩa Karaũ nĩ thiangĩte ona kuma gwĩkwo nomination na DCP nĩ ekire nomination njega mũno I'm happy that kiama kĩragwo hinya wa kiama nĩ aspirants andũ arĩa marahoya itĩ na andũ arĩa mahoyaga itĩ rĩmwe nĩ makoragwo na guoya mũno na njĩra cia nominations na ona UDA no yagĩkire nomination so no twende gacĩra kau gakorwo ge kega nĩguo tuone atongoria ega na tuge rĩu kiama kĩrĩa kĩraiguĩka kũu piũ Kamau Ngwĩrĩ itagwĩtigĩra rĩ kĩa DCP koguo na kĩama kĩrĩa kĩngĩ kĩrakĩgwetwo tondũ nĩ gũkĩarĩtio ũhoro wa mbeca na nĩ kwarĩtio ũhoro wa Mbeere North Mbeere South nĩ Mbeere South Mbeere North haya nĩ kwarĩtio mũno ũhoro wa Mũthende na Karis na gũkũ gũkĩrĩ na DCP ĩna mũndũ ũretwo Sami
Kamau wa Werũ ndaigua andũ makĩmwĩtaga ngotho nĩetagwo nĩu no rĩrĩa rĩ kĩbandĩ-inĩ Werũ. nĩ Samuel Kamau wa Werũ ũcio nĩ wa DCP nĩ ngarana yakwa ũcio na kwĩna mũndũ ũragĩtwo Samuel Mũcina wa DCP Mũcina wa UDA Mũcina wa Nyaga na nĩwe ũrarĩ constituency manager koguo those are the two main parties ikĩgweteka in terms of ũrĩa magwĩka atĩ na Jubilee ĩna candidate ũretwo Kĩgwa ũcio ndakĩiguĩka mũno no tũtikiũĩ reke andũ mageng'ane ndarora kũndũ tondũ o kũndũ nĩ kũrĩ support yao tofauti ta Emurua Dikir kũrĩa UDA ĩrahotanire UDA no ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ kũu tondũ nĩ mwena wa andũ arĩa maumĩte mwena ũrĩa rũrĩrĩ rwa president in fact ona DCP ĩrakĩrĩ na kura nyingĩ kuo ĩrarĩ na 36% ya kura nĩ kuonania DCP nĩ ĩrakũra woka gĩcigo kĩa kũrĩa kĩrĩma-rĩ DCP ĩ igũrũ mũndũ ũkuga ũndũ ũngĩ nĩ kũhenania arahenania DCP ĩ igũrũ na ndĩrĩ igũrũ tu atĩ 50% plus 1 ta kũrĩa Karau no ndĩmere close to 90%. Rĩu-rĩ mwenda DCP na ndaigua UDA nĩ ĩrarehe reri ĩgũthiĩ wega mũno reri no ĩgereire hau hanyu university yani maũndũ manene megwĩkwo kũu maũndũ macio marakĩrĩ kũ mbere-inĩ na ta rĩu kũrĩa kwathurwo wa Mũthende-rĩ na andũ nĩ mereirwo maũndũ maingĩ-rĩ nĩkĩ gĩke nĩkĩ gĩke kũu nĩkĩ mũndũ angĩthiĩ ũmũthĩ erahĩre auge atĩrĩrĩ tondũ twekire ũna-rĩ nĩ twateithĩkire na kaũndũ gaka thirikari yagĩrĩirwo kũruta wĩra ĩtakũrora no ũrathurwo tondũ andũ acio a kũu-rĩ nĩ maruta igoti haya nĩguo rĩu no uge ũrĩa kũrerwo atĩ tondũ rĩu UDA ĩrerire Mheshimiwa Moses Kuria atongoria campaign and of course mũtongoria wa DCP nĩ Rigathĩ wa Gachagua ĩno ĩgũkorwo tarĩ supremacy battle ya Rigathĩ na Moses Kuria na moimĩrĩra marĩa tũkona o Karau hihi no tuge nĩmo magatema gacĩra ka rũrĩrĩ 2027 tũkĩrĩkia ũrĩa Moses Kuria ndũkĩmũiganania na ũrĩa ndũkĩmũiganania na Rigathĩ aratwarana na mũnene wa bũrũri koguo matirĩ rigi ĩmwe hau nĩ kũhenania tũkĩaria ũguo nĩ kũhenania ũkĩrora umaarufu wa mũndũ ndũngĩmaiganania campaign cia DCP iratongorio nĩ Methũ Senator Methũ na mũjumbe wa Kĩbĩbĩri wa Wanjikũ wa Mũhĩa acio nĩo maratongoria na Rigathĩ no agĩũke gũtũikĩrĩrio hanini no na Kĩnyanjui Thũri akĩrĩ o hau gũtongoria campaign cia DCP tũkĩrĩ kĩama-inĩ kĩu koguo mena Moses Kuria na mena women rep na mena MP aingĩ koguo no tugire atĩrĩrĩ ũrĩa ũratongoreria kĩama gĩa thirikari campaign akorwo nĩ Moses Kuria-rĩ acio no makorirwo magĩcemania na to kaingĩ twenda Senator Methũ agatwarana na mũnini wa mũnene wa bũrũri rĩu Methũ na Kindiki kana Methũ Wanjikũ wa Mũhĩa na Kindiki Moses Kuria na andũ ta ithuĩ wakiri Thũri Moses Kuria tondũ ũcio ndakĩrĩ handũ arĩ na ti wa kũrĩa Nyandarũa rĩu nĩ agũtũkora ithuĩ nĩ tũkũpambana nake na ma-MCA twĩna ma-MCA maingĩ mũno nĩ ndĩramenya mena ma-MP 30 arĩa magwĩka campaign kwĩna wondi 5 koguo ndĩraigua o wondi magakorwo na MP 6 na andũ angĩ mena mbeca nyingĩ ithuĩ twĩna mũingĩ na ũngĩrora andũ othe tuge arĩa mahetwo itĩ Nyandarũa-rĩ tuge cia MCA harĩ 25 wondi nĩ 25 iria ciĩkuo at least 21 me mwena wa DCP na andũ nĩ gũsikiza ground mũndũ athikagĩrĩria ũrĩa kũrerwo wa mũico ũrona maumĩrĩra maya nĩmo megũtema njĩra ya rũrĩrĩ 2027 no makuga kaũndũ na no nyende kũririkania andũ atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ president wetagwo Moi na nĩ arĩ na hinya mũingĩ mũno tondũ katiba ya hĩndĩ ĩyo nĩ yamwĩtĩkĩrĩtie na twakoretwo tũtwauma independence-inĩ na nĩ kwarĩ by election gũkũ Karau etagwo Kipipiri no yarĩ Kipipiri na Karau cinyitanĩte cirĩ igĩrĩ yarĩ nene gũkĩrekio itingĩ cia thitima gũkĩrekio itingĩ cia thitima andũ makĩheo mbeca mĩciĩ-inĩ ĩgĩtonya kũndũ guothe na Kanu nĩ arĩ na mũndũ wetagwo Joe Maina
1995 ya ndio muri na nini tukerekia tuna ndeke imwe na githiomi ari kuo na KANU yari na kura nini muno. In fact gatheti yandikire KANU ya lamba pilipili kipipili uguo niguo gukoroko haya ugo horo wakiri no njire andu aitu meyumiririe twaheo chance ya gukorwo tugistrike andu matikarwe kuria andu aitu a Nyandarua ndimere meyumiririe nao andu akarao nitugukorwo tugithiuruka kuu kwanjia Friday no andu nimanjitie ketukorwo na siasa itari cia haro mundu aheo kindu ungihota kuregarega no ngeremo ni kurega oya na uria kindu kiu no ririkane bururi waku ya ati uria ugutema njira umuthi niguo rucio rwaku rukahana na njira andu othe a Kenya Ngai amarathime na ndamendithia muthenya mwega na wiki njega. Asante thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwa mwa Nyandarua ugoka kinya gũkũ Nairobi wakiri nĩgetha ũtũnore waranĩrie na mwĩroreri wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya mũno ũndũ ũcio tũtiũkuaga oro ũguo na no tũrĩkĩaria nyingĩ makĩria cikoniĩ kaunti ya Nyandarua na wathani wa matũra kana devolution. Asante sana. Thank you. Ucio nĩ wakiri Kinyanjui Theuri wa kuma kũrĩa Kinangofu kaunti ya Nyandarua. Nĩ twacira na nĩ mwaigua ũrĩa akiuga. Reke njeherere Njoroge wa Gĩthĩnji nĩgetha maingĩre na ndagĩtarĩ Anne Kamunge matũthomithie cia ũgima wa mwĩrĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ Kumagwo.